Nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ rungu rwa gĩkundi kĩa Grassroot Human Right Defenders arĩa makũmithĩtie gũtharĩkĩrwo kwa mũirĩtu ũmwe wa wĩra wa nyũmba gũkũ Nairobi. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte Miriam Atieno Akello atharĩkĩirwo tarĩki 18 mweri ũyũ nĩ amemba a bamĩrĩ ya mũmwandĩki ũrĩa nĩ mũteithĩrĩria wa mwandĩki mũkaru ũmwe thirikari-inĩ kũrĩa mamũhũrire na kũmũtunya indo ciake. Nĩ tũraigua ruo rũingĩ mũno atĩ mũruti wa wĩra wa nyũmba nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini atĩ nĩ akoretwo akĩhũrwo in 2024, mamũhũrire na makĩmũtunya thimũ. Gĩtũmi gĩa tũke haha na tũkorwo na mũrũrũngano ũyũ nĩ gũkorwo atĩ ũmwe wa arĩa mamũhũrire nĩ PA wa PS ũmwe bũrũri-inĩ ũyũ. Koguo nĩ tũraigua twĩna kĩgirĩko na ruo rũingĩ mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩoya makinya na maga kũmũnyita in the next 24 hours tũgũkorwo tũkĩrũrũngana, tũgũthiĩ kwĩ IG na tũkwandĩkĩra nginya United Nations, andũ arĩa othe marũagĩra ihoto, kũ make sure atĩ kĩhoto kĩa Miriam nĩ kĩoneka. Mimi nashindwa, mimi naona madaktari wakiandamana, mimi naona mgomo wa nurses, mimi nashindwa, kuna mgomo wa askari, kuna mgomo wa askari na hao askari kwa nini wanagoma kufanya kazi? Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte kĩhoto kĩa mũirĩtu ũyũ kĩrahotomio amu kuona mũmwandĩki nĩ akuruhanĩte na mũndũ ũrĩ thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwaga gũikio ngono kwa ekũĩrwo arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ, tondũ ona thutha wa mũirĩtu ũyũ kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani nginyagia rĩu gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio. Kuma mweri 18 nginya ũmũthĩ, as long as borithi ena document icio ciothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩcineana, agĩtacũkia ikinya, na gũtirĩ ũndũ mekĩte. Ĩno ĩgũkorwo ĩ litmus atĩ never again a domestic worker agakorwo agĩthulumwo atĩ tondũ ndarĩ na mũndũ wa mũrĩria. Nĩ tũkũmũrĩria o ũguo tũragĩria mandagĩtarĩ, tũkũrĩria nginya mararuta wĩra wa nyũmba. Mtu mnyonge kudhulumiwa kwa aina hiyo na mtu mkubwa haikubaliki. Sisi wote tuko chini ya sheria, tutafuatilia hili jambo na tunaambia DPP, mkurugenzi wa mashtaka, tunataka kuona waliotenda hiki kitendo wakifikishwa mahakamani mara moja. Ihinda-inĩ o rĩu, gĩkundi kĩa Linda Jamii nĩ gĩũkĩrĩire gwĩkururia kwa macira, makiuga Akenya matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca nĩo makoretwo magĩtunyũkithio ihoto ciao, ona thengia wa gũkorwo wabici iria irĩ kuo cia thirikari ibatiĩ gũtungatĩra mũkenya wothe. Taking back Kenya to Kenya will begin from that office. When I say we are going to take back Kenya to Kenya, we'll begin by going to any corrupt office, we lock it and keep the keys until the right person is put in that office. And we are not going to budge. After that, I'm telling you the next door. The next door is Supreme Court. The members of the public, we are greatly disappointed, and we hope that Parliament will proceed expeditiously to hold the holder of the office of the DPP accountable in accordance with the law. Rĩu makĩũria mũnene wa borithi na mũnene wa thitango cia mũingĩ kũingĩrĩra ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. We're proactive.